Makofi wapi bendera za jamhuri? Mabura magukugwira miaka 55 kuma riria bururi wa Kenya wegwatĩire wiyathi megwikinyĩtio nĩ kanini na kanene gũkũ atongoria a ngathĩ itiganĩte ũndũ ũmwe na mĩaho yothe ya kĩũteti ĩkĩnyitanĩra igongona-inĩ rĩrĩ. Ndamathia ya ungumania na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kĩronda kĩnene wathani-inĩ wa President Kenyatta yo yagĩtĩ kĩa mbere harĩ ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri gũkũ akĩhinyĩrĩria mũrũgamo wake gũtigĩrĩra nĩ ahukia ndamathia ĩno kaimana makiria kuona rĩu Kenya ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra ũteithio kuma mabũrũri mangĩ harĩ kũhĩtana na ngukumio ĩno. As part of our anti-corruption strategy, we have signed bilateral mutual legal assistance agreements with a number of countries in the world, which is making the world a very small place for corruption kingpins. There is almost nowhere now left for them to hide ill-gotten wealth. Ica-inĩ ikuhĩ maabitha kuma thirikari nene nĩ ũndũ ũmwe na iria cia kaunti. Ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩria kambuni nene cia thirikari nĩ maikĩtio ngono na kũhingũrĩrwo thitango cia ngukumio. Ũndũ ũrĩa kũringana na President Kenyatta no kĩambĩrĩria harĩ rũgendo rũnene rwa gũtigĩrĩra ciĩko cia ngukumio nĩ ciahukio kaimana. To those engaged in fraud and abuse of office, I plead with you once again to listen to me keenly. You can run, but you will never hide. We will catch up with you and make you pay dearly for every coin stolen from Kenyans. Mũtabania wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji na mũnene wa borithi ya ũthuthuria George Kinoti makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra arĩa othe mekuruhanĩtie na ciĩko cia ngukumio nĩ maikio ngono na kũhingũrĩrwo thitango hatarĩ mũthutũkanio. No itua rĩa magoti gũkorwo makĩrekereria ekwĩrwo aya na bodi rĩkoretwo rĩgĩtetio na njĩra nene. President akĩrĩgweta rĩa kĩeha mũno kuona rĩkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ mbara ĩno ya ngukumio. I am calling once again for our judiciary to ensure that its procedures are not used to protect impunity. Kenyan spirits are dampened when we witness suspects released on ridiculously low bail terms, interference in legislative processes, and the use of the court process to delay justice. Gatũrũ kohoro President athingata a Kenya kwa kũrekereria thirikari mbara ĩno ĩrĩ wika. Na handũ-inĩ hoguo kũnyita itemi harĩ kwanĩka na kũhithũria kũrĩa guothe ciĩko ici ikoretwo igĩtwarithio na mbere. And to you, the people of Kenya listening to my address today, please, as I have said, it is time for you to stop watching from the sidelines. It is time for all of us to become active participants in this war. It is time for you to say enough. Mutongoria wa bũrũri akĩhũthĩra mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa 55 wa Jamhuri nĩ ahinyĩrĩirie mwĩhoko wake harĩ gũtigĩrĩra nĩ ahotana mbara ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ akĩhĩta no ĩgũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.